Thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie atĩ watho wa kũgiria andũ kũingĩra mũgũnda-inĩ wa Kamiti Anima gwaka kana kũwendia icunjĩ no nginya ũthiĩ na mbere na gũthingatithio. Status quo vile koti iliamua ni kusema kwamba tunajua kuna watu wako na claim kwa hii shamba, lakini ikae vile vile mpaka tuamue. Lakini kuna wale ambao wataki kufuata hiyo amri, wanajenga usiku, asubuhi wanabomolewa. So nilikuja hapa siku ya leo ili niwajulishe kwamba hii shamba bado iko na kesi. These officers are armed. Lakini kwa vile hatuna vita na wananchi, they restrain themselves, na nikamwambia tafadhali just retreat kwa vile hataki maafa yote. Tafadhali please don't fight with the government because we are just enforcing a court order. Si hatuna vita, lakini as much as you obey the court order, please also obey. Rũhonge rwa kũramata mĩtitũ rwarĩ na itanya rĩa kũhamũrithia andũ arĩa maikarĩire mũgũnda ũyũ ũrĩa rũrauga nĩ waruo, ĩndĩ arĩa makoretwo makĩte nyũmba ciao na makautua mũciĩ magĩthiĩ igoti-inĩ na kuga mĩgũnda ĩno maheirwo na njĩra ĩna waragania. Twaheirwo mũgũnda ũyũ nĩ Moi nĩwe waririe na Wangari Maathai wa Green Belt Movement. Mũgũnda ũyũ ũtigĩrwo andũ arĩa maumire Moro, arĩa twaingatirwo Moro, na andũ angĩ arĩa matũire harĩa Limuru Kĩrathimo. Andũ acio nĩo aya anene a thirikari maroka kuga mena ngari karĩ kũrumwo twarumĩtwo atĩ mũndũ ndangĩgũra ngari kuma mĩaka ĩyo yothe, mĩaka 30 gũgĩtũrwo harĩa waigĩtwo, twarutirwo gũkũ nĩo gũtũtharĩria nyũmba. Macoke ningĩ moke mauge atĩ arĩa menja matikaingĩre na nyũmba ũrarĩ nayo ĩrathario. Macoke moke meingĩrie, macoke mateng'ere igoti-inĩ magathiĩ gwetha tuonda twa kũmaiga gũkũ. Nĩ tũkũrega ũhoro ũcio. Gĩtũcaragia handũ ha kwendia, ona ndiendaga gwaka biacara, aca nĩ ha gũkomagia arwaru. Na hau ha gũkomia arwaru nĩho ndageria gwaka, hagĩũka hakĩhihinywo, hagĩtũmanĩrwo, hakĩhũrwo na tũkĩingatwo. Rĩu tũingatwo Moro, tũingatwo kũ, tũkũrora nakũ? Kũringana na arĩa maheirwo mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri Daniel Moi, mũgũnda ũyũ ũrenda kũingĩrĩrwo nĩ itonga na anene amwe thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte cira ũyũ ũkorwo ũkĩgucia kwa ihinda iraya, rĩu makĩũria metĩkĩrio gũikara mũgũnda-inĩ ũyũ ta ene. I have tried to lie low, lakini nataka nitangazie wananchi ya kwa things may not be right. Things may not be right for you. When somebody who is constructing an illegal structure can hire goons to bring defiance and disobedience of law, inciting people to violence, I will not hesitate to come in. The day the land is given, wakati huo ndo lazima tukae pamoja, tuelewane on the way forward, ili kusiwe na bloodshed hapa. Mĩario ya Wanyanga nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ komanda wa borithi Ali Nuno, akĩũria aikari a Kiambu matikagerie kwagarara watho ũrĩa ũgathĩkĩirwo mũgũnda ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.